Ngucanio cia arĩithia mahiũ na mũingĩ itigũthiraga ciatĩra na kũrĩa ithamĩire mwena wa Rĩmuruti, arĩithia aya magĩthiĩ na mbere na gũtumũra wagagu na njĩra ya gũtharĩkĩra mũingĩ. Abithaa ũmwe wa borithi ekorire haceke arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ itũra-inĩ rĩa Marura na kũrĩa atharĩkĩirwo na banga na rĩu ararigitĩrwo thibitarĩ ũmwe mwena ũyũ. Arĩithia aya no mahotire gũcina bikibiki ya mũrĩmi ũmwe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩrĩhĩria, kuona mũthenya wa ira bikibiki ya mũrĩithia ũmwe nĩ irakorirwo ĩgĩcinwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũraiyũrĩtwo nĩ marakara maingĩ. Kuwa na changamoto ya wafugaji, wanakuja wanaingiza ng'ombe na si ng'ombe kidogo, wanaingiza kutoka 200, 400, 500 zinaenda juu. Sasa wakiingiza wao wenyewe wanasimama all around na mikuki. Sasa we unakuwa tu you are helpless, hauna usaidizi wowote unatokea. Ukikuja kwa serikali unapata hata saa zingine msaada hakuna, sababu askari ni wachache. Onjoria gũkũ maugĩte biacara nĩ irũgamĩte kwa ihinda rĩa ndukũ igĩrĩ, ũndũ ũrĩa macakaĩte na njĩra nene makiuga no hathara maratara, na ũguo he bata thirikari ĩtacũkie makinya ma naihenya. Kwa na butternut 2 acres and a half na zote wamelisha. Nilikuwa na maharagwe eka 3 yote wamelisha. Paul Lepere ũrĩa nĩ ũmwe wa ndundu ya athuri kuma mwena wa Samburu augĩte thirikari nĩ ĩrekururia harĩ kũhorohia ngucanio ici iria irehĩrĩria o gwakĩa. Kuna fununu na ndio maana tumeitana kwa hawa wasee wengine kwamba na sana sana inatoka ndani ya hii town kwamba inawezekana kwamba wanasiasa wameingilia hapa, watu wengine waondolewe. Na sisi kama wasee tumesema sisi hatuna hiyo habari, na ndio maana tunapatana na madugu zetu hawa pia wapeleleze na sisi tupeleleze. Hiyo jawabu tutatoa baadaye baada ya mkutano hizo zetu kupululiza. Sikubali kuchocheo kwa misingi ya kisiasa. Let us resist, na hawa watu wakikuja hapa ikiwezekana tuwafanyie kitu inaitwa citizen arrest. Tuwashike kama wananchi, tuwarudishe bunge waende watengeneze sheria mzuri ambayo itaweza kutusaidia. Matongoretio nĩ Maina Njenga atongoria aya nĩ morĩte gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩrĩa kĩgirĩtie mũndũ kũingĩra kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ atarĩ na rũtha akĩrutithio wĩra, na arĩithia aya manyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya mahiũ ma watho. Watengeneza sheria ambazo zinalinda kila mtu ili mtu aweke ng'ombe kulingana na area ambaye ako naye anaweza kulinda vizuri, lakini sio kuweka ng'ombe unachunga kwa mtu alafu watu wanafurugana, haifai hata kidogo. Sisi kwa mambo ya Marura tunataka suluhu ya kutibu na la kudumu kama jinsi ambavyo mlivyoenda upande wa Olmoran, at least hiyo place naona kuna amani na regea huko. Arĩmi gũkũ Maroiga matigĩtwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kuona mĩmera yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩithio nĩ arĩithia aya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rĩmuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.